Ya People Daily. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra? Nĩkĩ nĩ maguta? Ĩ rĩu ngari irathiĩ ciĩ biri nĩkĩ? Gĩtũmi nĩ gũkorwo atĩ na rĩu menye marakĩanĩrĩire ũtukũ, andũ matinahota gũthiĩ kũihũria maguta, nĩ mangĩrakĩihũririe. Akenya gũkorwo makĩonania marakara mao thutha wa thogora wa maguta gũkorwo ũgĩkĩongererwo na gĩcunjĩ kĩnene mũno makĩria. O ta ũguo ndakorwo ngĩgĩkũmenyithia nĩ atĩ maguta marakorirwo makĩambatĩra na ciringi 7. Maguta ma taa nĩ ciringi 12 na rĩu ciringi 7 maguta ma betũrũ, na ũguo nĩ kuga atĩ rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ betũrũ ĩrauma ciringi 134 na thendi 72 gũkũ Nyairobi. Ũngĩthiĩ kũrĩa Marsabit, acio nĩo nao makũrũtũnga, nĩ tondũ o lita ĩyo ĩmwe ya betũrũ makũgũra na ciringi 142 na thendi 57. Maguta ma tawa rĩu nĩa nĩmo maramakia, nĩ tondũ namo nĩ ciringi 110, ndithũrũ ĩkiuma 115. Rita ya maguta ma tawa marakiuma kana ĩriumaga ciringi 110 na thendi 82. Rĩu ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, Uganda na Tanzania nĩ atĩa mekaga? Ĩti kaba tũgĩthiĩ kũrĩa tũkĩmagĩrage haha Uganda na Tanzania ĩ. Mũtonya. Yes. Ndeto ĩno ĩkũhutĩtie na njĩra kana ũmĩamũkĩrĩte na njĩra ĩhana atĩa? Tũtirĩ akenu na Akenya nĩ makĩonanĩtio na kũrakara kwao kũringana na ũrĩa nginya ngathĩti ĩrakiuga. No ro rĩu mũthenya ũngĩ marongereire mbeca, na rĩu ningĩ nĩ mongerera ingĩ ciringi 7. Ũririkane betũrũ nĩyo backbone ya economy itũ, tondũ iganda nyingĩ cihũthagĩra betũrũ na ndithũrũ. Arĩmi aingĩ nĩgetha mahũre maĩ kuma njũĩ-inĩ, maitĩrĩrie maĩ macio nyeni, thũkũma na irio ciao, mahũthagĩra betũrũ na ndithũrũ. Na koguo andũ a boda boda na sector ĩrĩa ĩkoretwo ĩ nene mũno na ĩrĩa yandĩkĩte andũ aingĩ mũno mahũthagĩra betũrũ. Nĩ oro rĩu tu matatũ ciranjirie gũikaikũrũkia mbei thĩ, metĩkĩrio gũkua andũ 14. Rĩu ningĩ nĩ maheo gĩtũmi gĩa gũcokia mbei ĩno kũrĩa igũrũ. Koguo generally economy rĩu nĩ ĩrathiĩ ĩgĩthũkaga, na kĩũria gĩa bata kwĩyũria nĩ kĩu we woria, nĩ atĩa mabũrũri marĩa matũrigicĩirie mekaga, tondũ tũtionaga o makĩongerera? Nĩ atĩa Uganda na Tanzania mareka, tondũ betũrũ yao ĩ thĩ, atĩ no ume haha ũthiĩ nginya Ethiopia na ũgĩre betũrũ na ũkinyie gũkũ na ĩkorwo na raithi gũkĩra ũrĩa ũrenderio nĩ thirikari? Nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩyũria mũno. Hihi nĩ magoti maitũ tũrĩhagia ma igũrũ mũno ĩ, kana no andũ maikaraga thĩ makaiga, "Reke tũthondeke baita ya birioni 100 na ũtukũ ũmwe," makongerera andũ othe maguta? Na niĩ ndirĩ ndaigua makiuga nĩ maragũithia. In fact, mwaka ũyũ makoretwo makĩongerera, makĩongerera, makĩongerera. Rĩngĩ ngwĩciria nĩ rita rĩa gatatũ kana rĩa kana marongerera mbei ya betũrũ, na koguo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩhinyagĩrĩria mũkenya thĩ mũhuko. No ririkana oro rĩu no tũrarĩtie ũhoro wa nginya indo ta mĩgate gũkorwo ĩkĩongerereka mbei. Rĩu nĩ mona gĩtũmi kĩngĩ, tondũ iganda icio ciothe nyingĩ cirakĩhũthĩra betũrũ na maũndũ ta maya, cost ya kũruta mũgate ũcio kuma kĩganda-inĩ gũgĩtwara nduka-inĩ rĩu ningĩ nĩ yanjia kuongerereka. Na koguo economy nĩ tũkũigua rĩu nĩ kwanjia gũtũhinyĩrĩria. Na nĩ ũraririkana no mũthenya ũngĩ, ngwĩciria nĩ kiumia kĩu gĩathirire, twaragia ũhoro wa ũrĩa economy ĩrageretie, sector iria cirokĩrĩte kĩhinda gĩkĩ gĩa COVID na iria cirathiĩte thĩ. Na rĩu koguo ndirona tũgĩthiĩ wega. Nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno. Hihi nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora bodi ĩno ya Energy and Regulation Commission, ĩrorwo hihi kana nĩyo ĩkaga maũndũ maya ĩkĩendaga, tondũ ta rĩu ũngĩtua kũrora ta rĩu bũrũri ta Uganda rĩ, kuma twĩ cukuru tũtũrĩte twĩrĩtwo Uganda is a landlocked country. Ũguo nĩ kuga hatirĩ kĩndũ gĩũkaga na meri thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda. Koguo onona nginya maguta mao, na nĩ wonaga marori matũraga mageraga barabara ici citũ. Makũgererio gũkũ mauma Mombatha, mahĩtũka bara ĩno yothe, magera Malaba, mathiĩ maingĩra nginya kwao. Distance ĩyo yothe. Distance ĩyo yothe ũtarĩte nginya nĩ thogora ũngĩ wa gũkua maguta macio, no makinya Uganda magĩa raithi gũkĩra ithuĩ magwa bũrũri-inĩ witũ harĩa Mombatha, atĩ no kũ distribute tu. Koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo, hihi hena rũhonge kana andũ maikaraga thĩ atatũ ana maregulataga ũhoro ũyũ na makoragwo mena monopoly, atĩ ũũ atĩ ona mangĩmwĩkĩrĩra Bei ĩ igũrũ, nĩ moĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũngĩcoka mũthiĩ. Yes. Thitima nayo nĩ wayo na ĩkoretwo ĩrĩ o igũrũ mũno makĩria. Very true. Rĩu ningĩ matigũkĩona kĩgwatio kĩngĩ twambie kũrĩha maita mana. Ĩĩ, na nĩ ũraririkana nginya mbunge kũratuĩkaga nginya kũrĩa ona Auditor General ageretie gũcaria ma director nginya ma nĩa ene aya matũsupplyagĩra thitima, supplyaga Kenya Power na thitima matiũĩkaine. Nĩ hĩndĩ maranjia rĩu kwanjia kũrorwo ka tũmenye ma director maya nĩa, you know atĩ maũndũ ma bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ marĩa mahetwo monopoly, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ kana kĩganda kĩngĩ kĩngĩtua kũheana thitima thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no nginya acio maheaga acio Kenya Power thitima tũtimoĩ, na nĩ andũ gakundi, nĩ andũ mahũranagĩra thimũ, nĩ andũ nginya ka group kao ka WhatsApp kĩgeria gwĩciria nĩ andũ 10. Nĩ itang'a ciĩho we. Nĩ itang'a cikaraga nyũmba cikaiga tũtiĩrĩgaga kuongerera andũ aya. Tũmongerere. Ĩrĩ tũmongerere ciringi 2 tuone ũrĩa gũgũthiĩ, na koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra nene mũno, hihi na hihi tũtige kũmonopolize indo imwe ta iganda ta icio, ta kĩganda kĩu gĩa thitima na hihi Energy and Regulation Commission, nĩgetha tũtige mũkenya atige gũikĩrio mũrigo ũcio, tondũ rĩu ũyũ nĩ mũrigo rĩu tuongererwo. Thitima nayo nĩwona rĩu ĩrathiĩ ĩkĩambataga, kũndũ ũngĩrekĩrire tokeni cia ngiri wĩhe wiki 2 3, rĩu citiranina wiki. We, thitima cigĩte goro. Nĩcigĩire goro mũno. Kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Na ĩno nĩ Akenya othe nĩ maratongia kambuni ĩno, ona Very mangiuga true. handũ ha gũtũrĩhia goro mauge marĩrĩaga o ciringi harĩ mũkenya rĩ. Mena mamirioni ma mbeca. Mbeca nyingĩ Ona mũno. nĩ mabirioni ma mbia. Na ici ũmenye nĩ sector iria tũtangĩka tũtangĩtũra tũtarĩ. Tũtarĩ nacio. Ndũngĩikara ũtarĩ thitima, tũtingĩikara tũtakũhũthĩra betũrũ na ndithũrũ in one way or another, no tũrahutio nĩ maũndũ maya. Cooking gas, nĩwona ũrĩa ĩrongereirwo? Ona mweri nĩ mũthiru. Ti mũthiru, nĩ oro rĩu maratuongereire cooking gas. Na Rĩu ningĩ nĩwona no manjie rĩu gũcokerera oho rĩngĩ o harĩa maratũgũthagĩra thutha wa gũtwĩra tũige tũnyitĩra thĩ, thutha wa gũtwĩra tũtingĩingĩra mũtitũ ũthiĩ ũkaune ngũ. Rĩu ningĩ nĩmo harĩa rĩu maratũtigĩte na makatuĩka nĩ kambuni cigana ũna ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩheana gas. Rĩu rora rĩu harĩa matũkinyĩtie. Ti ũhoro wa gũkenererwo ona hanini. Haha na nĩ mũndũ wothe ũhutĩtio. Atheke. Na niĩ no ngiuge nĩ rĩngĩ mũndũ no kiuge nĩ egũikũrũka magũrũ, tondũ rĩu gwitũ rĩu no tũgĩke rĩu no rĩu ngakinya Rĩu rĩ? Kuma Cigũna nginya taũni rĩ? Rĩu ngakinya thaa cigana? Tũtigagĩkinya gũkũ rĩrathire tene. Reke nĩ gwĩkwo ũndũ. Nĩguo. Rĩu angĩkorwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ũkũbindwo aingĩrĩre ndeto ĩno rĩ. Na rĩu tũrariũkia economy atĩa, by the way, na ndeto ta ĩno? Na maũndũ ta maya rĩrĩa tũrahinyĩrĩria andũ na maũndũ marĩa mũramenya andũ matingĩikara matarĩ na maũndũ macio, nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, tondũ rĩu ũguo nĩ kuga atĩ ongorwo nĩ matatũ handũ ũrarĩha ciringi 50, rĩu nĩ ũkuongererwo ciringi 5 kana 10, ũrĩhagio 60. Ui, andũ a matatũ na ti kũmamenereria rĩ, atĩ mongerere na ciringi 5. Angĩkorwo kuma hanyu nginya stage kuma nyũmba ũrathiaga na gatuthi na ũrarĩhaga 50, rĩu nĩona kĩgwatio Rĩu nĩ gĩa kuongerera 70. Rĩu nĩ 70. Na ndũngĩmũria kĩũria. Ndũngĩũria ũndũ. Angĩkorwo mũgate ũrendagio ciringi 50, rĩu nĩ ũkwenderio 55. Na ndũria Na kĩũria. Ndũngĩũria kĩũria tondũ onawe ũrakĩigua ũrĩa kũrathiĩ. Very true. Mwathani nĩ agĩtũteithie. Mwĩroreri, ũrona maũndũ maikarĩte atĩa? Ũrona tũthiĩte atĩa? Tũtikĩaranĩrie, na no korwo we waria nĩ ũkũiguo, nĩ tondũ haha no nginya tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra twĩ ithuothe, tũkorwo tũgĩkĩũrania nĩ atĩa tũrorete nako, nĩ tondũ wĩ mũhutie na ndĩ mũhutie, na gũtirĩ mũndũ ũngĩyeheria gĩthĩna-inĩ gĩkĩ gĩothe. Reke twambe tũrore cia CBC nĩgetha ngoro ĩkorwo yacokwo nĩ thayũ. Na Makoha araugire gũtirĩ kũndũ CBC ĩragĩthiĩ. Ĩĩ, nĩ yambĩrĩirie na rĩu rĩ, mũgithi nĩ wakũrire station o tene. Reke nyambe ndeng'ere karatathi ga gatano, nĩ tondũ nĩho matarĩirie makĩria ndeto ĩno ya CBC. No na o kũrĩ ũguo, thirikari rĩu ĩ mahenya-inĩ magũkorwo ĩkĩũrania atĩ tũgwĩka atĩa, tondũ mwaka wa 2023 nĩguo ũyũ watigio oro mwaka ũmwe na nĩgetha kana mwaka ũmwe na mĩeri ĩigana ũna tũkorwo tũgĩthiĩ 2023. 2023 nĩrĩo ciana iria ciĩ 7 na iria ciĩ grade 5 igakorwo igĩkorana thĩinĩ wa secondary, kwĩna junior na senior, na othe rĩ magũikara kũ? Gũtirĩ na mathukuru ma kũigana, arutani a kũigana gũtirĩ. Ũguo nĩguo ngathĩti karatathi ga gatano ga People Daily karakĩaria. Ona kũrĩ ũguo, Makoho oigĩte gũtirĩ ũndũ ũtakoretwo wĩna moritũ, na aroiga nĩ mareka ũrĩa othe mangĩhota gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhũrana na gĩthĩna gĩkĩ gĩothe, no akoiga gũtirĩ kũndũ mũtaratara ũyũ wa gĩthomo ũgũgĩthiĩ. Aroiga nĩ mwega mũno makĩria na nĩ ũteithĩtie gũkorwo ũkĩrehe mogarũrũku thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo, na ningĩ akoiga Arutwo nĩ makenete mũno makĩria, na aroiga thukuru iria ciothe acerete, makĩria ma thukuru 500, aroiga atĩ andũ nĩ monanĩtie gũkena nĩ tondũ wa CBC, na arakiuga nĩ ararigwo arĩa maragĩthiĩ magoti-inĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩramatwarĩrĩria, akiuga ciana makĩria ma mirioni 5 nĩcio irateithĩka na nĩ ikoretwo igĩteithĩka na mũtaratara ũyũ. Nĩ kaũndũ kega. CBC tũngiuga nĩ ta kũhoria kĩndũ kĩhiũ na kĩhehu kahinda-inĩ kamwe. Ĩna maũndũ maingĩ mũno mega, no ĩrĩ ona challenges nyingĩ. Tũkĩtua kwaria na kũrora maũndũ marĩa mega rĩ, hihi ũhoro wa kweheria ũhoro wa gĩthomo gũtuĩka atĩ nĩ harĩa mwana rĩu nĩ ũrĩa ũĩ gũcram mũno, atĩ wathiĩ wamenya worio kĩũria ũgakora kĩrathi kĩgima kĩrandĩka ũndũ ũmwe, tondũ ũguo nĩguo nginya ibuku mathomire na ũguo nĩguo mwana akramire, atĩ mwana ũrĩa ũrangradwo wega mũno nĩ ũrĩa ũĩ kũnyita ũndũ na akaũrũmia na meciria. Rĩu tũkauma kuma hau tũgatua rĩu haha nĩ maũndũ ma skills na taranda na ũgĩ wa mwana ũcio wa kũhota gũthondeka kĩndũ na moko make, na ngona nĩ kaũndũ kega. Hihi nĩ tũkweheria kuma harĩa atĩ nĩ kũnyita mabuku, gũtũra ũthomaga ũtukũ mũgima. Nĩũraririkana hĩndĩ ĩrĩa twatũraga tũthomaga ũtukũ ũikĩtie magũrũ karaĩ-inĩ nĩgetha ndũgacũnge? Niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩamakagia mũtonya, ndigũkũheni, nĩ atĩ nĩ ndacũngaga nginya marĩ maĩ-inĩ. Nginya gũthiĩte ũguo, na nĩ maĩ ma mbarabu, maĩ mahehu biũ. Rĩu kweheria kuma hau, rĩu gũka kũingĩra haha nginya nĩ ũra identify mwana ũcio kũringana na skill na taranda yake na competence yake maũndũ-inĩ macio, ngona nĩ kaũndũ kega, tondũ nĩ tũkweheria rĩu mwana kuma harĩa ũthayo ũrĩa atĩ no kũnyita ibuku na gũthoma ũgakramu ũkamenya page ng'ima, atĩ mwana ũcio nginya no agũthomere tarĩ story book ũrĩa textbook kana chapter ĩyo arathoma yugaga. Rĩu ĩkinye nginya handũ mũndũ arerutĩra wĩra na moko make. Kau nĩ kaũndũ kega, no challenges iria twĩ nacio nĩ irĩkũ? Nĩ ta thirikari ĩrateng'eririe ũhoro ũyũ mũno, ĩraũteng'eria na njĩra ya atĩ ndĩnahota kũ address shortage ya arimũ, ndĩnahota kũ address shortage ya infrastructure, tondũ ndĩnakorwo yatwaramĩria mathukuru, ndĩnakorwo yatwĩra mwana rĩu wĩ grade 5 rĩ, no ũrĩa ũrathiaga 8 rĩ, tondũ nĩ magoka manyitane gũtuĩke ũyũ wĩ 7 na ũyũ wĩ 8 othe nĩ mathiĩ junior secondary rĩ, gũkarorwo na njĩra ĩrĩkũ, nĩ criteria ĩrĩkũ ĩkahũthĩrwo maũndũ-inĩ ta macio? Ũhoro wa arimũ, gũkorwo atĩ rĩu twĩna shortage ya arimũ, nĩ gũkorwo rĩu arimũ to arĩa tu marendekana kũrĩa kĩrathi-inĩ, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno marendekana nĩgetha gũtindĩka mwana ũyũ. Ningĩ gũgacoka gũkoneka ta yũkĩte kũrehe mũrigo mũnene wa gũthoma, rĩu ĩgamũcokeria mũciari, atĩ rĩu mwana agakorwo rĩu ũmenye mwana rĩrĩa etirio ndoro clay athiĩ agatua kanyamũ harĩa, ũmenye we no we ũriuma hau ũthiĩ ũgacarie rũriĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nĩgetha ũhote kuoya ndoro ĩyo. Ĩgacoka ningĩ ĩkahana ta ĩna goro, atĩ mwana nĩ erirwo thiĩ download nyamũ cia gĩthaka, thiĩ download giraffe, thiĩ download elephant, thiĩ download hyena, thiĩ download cheetah. Indo icio ciothe ũngĩkorwo ũtarĩ kanyamũ mũhuko, Nĩ gũgũthũka. Nĩ gũgũthũka, tondũ mwana ũcio ũmenye oka hwaĩ-inĩ, ĩyo nĩ homework ĩkamakwo rũciũ. Koguo no mũhaka hwaĩ-inĩ ũcio agĩkinya, nawe ũkiumĩra mawĩra maku na mĩhang'o yaku ya mũthenya ũcio, ũke ũmenye nĩ kĩ hatarĩ, ũteng'ere cyber, ũthiĩ ũgaprintirwo indo icio ciothe na cithondekwo wega, ũmũrehere nĩgetha agathiĩ gwĩka atĩ rũciũ. Koguo ĩna challenges nyingĩ, no eventually tuoka tũkĩmĩmenyeraga harĩa tũkwanjia rĩu gũ phase out completely 844, ngwĩciria andũ a Kenya nĩ makũ embrace bata wa gĩthomo gĩkĩ, na njĩtĩkanie na Magoha atĩ nĩ kaũndũ kega, no nĩ gagũ take time. Rĩu kĩrĩa itoĩ nĩ kana thirikari yoka rĩu ningĩ ĩgĩcenjagia, kana nĩ magũcenjia policy, kana nĩ magũcenjia gũci review, kwanjie gũtuĩka ĩno ĩrarĩ policy ya Magoha, rĩu ũyũ ũngĩ ningĩ waingĩra nake anjie kuga tũcoke ningĩ thutha hanini. Nĩ hagũkorwo na challenges icio, no eventually nĩ tũrakĩhope atĩ twahota kuoya syllabus ĩno ya CBC na tũmĩtindĩke na tũmĩhe power ĩrĩa yagĩrĩire, kana tũmĩhe resources iria ciagĩrĩire, nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere na nĩ nyamũ ĩgũcoka eventually gũtũteithia. Yes. Ĩ, nĩguo na aciari tũguo mũtonya ũroiga nĩo maragĩthoma mũno makĩria. Rĩu nĩ tũcokete irathi oro na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũragĩmathomithia harĩa mũciĩ. Na gĩkĩ nĩ kĩritũ, ti ta kĩrĩa twathomaga. Na mũkorwo akĩra aciari metĩkĩre gũkorwo magĩteithĩrĩria ciana, na kwĩna ũithĩranu wa riboti ĩyo, na no nyende tũkorwo tũkĩamũkĩra mĩario ya minister, professor Magoha, na nĩ ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa igĩte. Hatirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha thengia ya moritũ marĩa makĩrĩ kuo, akĩũria anyiti itemi gũkorwo makĩiyũkia ũigĩrĩrĩki wao nĩguo kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ. Twamũkĩre riboti ĩyo. Ndereti ĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC ĩhiũhĩtie ngwatĩro kuma kona ciothe, o mũthenya mateta ngũrani makĩyumĩria arĩ hamwe na ngarama ya gĩthomo, igeranio na ũrĩa arutwo aya mabatiĩ kũingĩra ngathĩ-inĩ ingĩ ngũrani cia mathomo hamwe na mangĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Minista wa gĩthomo George Magoha nĩorĩtie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra mũtaratara ũyũ gũthuthuria na kinyi ũma wa riboti na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio kuma kona ciothe, akiuga thirikari ndĩharĩirie ona hanini gũcoka na thutha. And we have no apologies to make to anybody. This competency-based curriculum is here to stay. In my life, it is the most transformative thing I have seen. It is the most transformative thing I have seen. Thengia ya mateta marĩa makoretwo kuo, Magoha augĩte ũyũ nĩguo mũtaratara wa mbere ũrĩa ũgũcenjia mĩtũrĩre ya makiri ma arutwo ũkĩringithania na mĩtaratara ĩngĩ ya hau kabere. That you want to go to court when you already have 5 million children happy to engage. They enjoy what they are doing. It is true that there are challenges. Why don't you bring those challenges in a manner that we can accept that you are not doing it for other issues? Akĩaria ciĩgiĩ thogora wa mathomo, Magoha nĩ arutĩte watho kũrĩ thukuru cia mũingĩ akĩũria arutani kũhũthĩra indo iria marĩ nacio handũ ha gũkuithia aciari mũrigo, na ũũ nĩ thutha wa mateta ma aciari makiuga indo imwe ciana iretio ona itingĩoneka hakuhĩ nao. If there is something that has to be printed and the set is not working, it will be cheaper for the teacher to capture it and project. Printing should be optional for those who can afford. But otherwise, you have been told that you work with what is around you. Ona kũhana ũguo, aciari nĩ morotetwo gũkorwo matekũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria arutwo rĩrĩa gwabatarania. You will hear many people saying that how will an illiterate parent do this and that? Illiteracy is not synonymous with stupidity. An illiterate parent is also able to do something, to listen to their child, to support their child, to show interest. These are important determinants also for success. Meharĩria makĩria no marathiĩ na mbere o rĩrĩ arutwo arĩa marĩ grade ya gatano matanyĩtwo kũingĩra ngathĩ-inĩ ĩngĩ mwaka ũkĩte. Kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC ĩkiuga makĩria ya arutani 228,000 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo. We have trained about we will be training also about 60,000 secondary school teachers in March, April 2022, so that they can be prepared for grade 7 to 9, because we are looking forward to the designs. Mogarũrũku marĩa mothe matanyĩtwo rungu rwa mũtaratara ũyũ mekuoya ihinda, aciari makĩũrio kwaga kũgĩa na wagagu na no ikinya gwa ikinya, no wa bata nĩ ũrĩa ciana igũthiĩ na mbere na mathomo hatarĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthararia mũtaratara ũyũ. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Professor George Magoha akiuga rĩu gũtirĩ gũcoka na thutha, no ngũgĩciria nĩ kũrabatara gũkorwo gĩkwo maũndũ maingĩ mũno makĩria na makinya ma naihenya gũtacũkio, tondũ mũtonya nĩ wakĩmenya kwĩna kũndũ gũkoretwo gũtigĩtwo na thutha mũno makĩria. Ta rĩu ithuĩ twĩ andũ a gũkũ Central tũtigĩ complain mũno, no ta mũndũ wĩna kũrĩa Garissa, mũndũ wĩna kũrĩa Marsabit, mũndũ ũcio nginya indo iria iretio ta icio rauga tũthiĩ cyber Cyber na ndũ. Mwana ta ũcio ona nginya mũciari mwenyewe ndo ĩyo nĩ ndũ. Very true. Oho. Agakorwo nginya gĩthomo kĩrĩa we athomete rĩ tikĩo gĩkĩ kĩrathomwo thaa ici na nĩ Nĩ kĩratũritũra nginya ithuĩ tũthomete na 844 ica ikuhĩ, no tũrakorwo na moritũ ma maũndũ maya. No ngwĩciria nĩ challenges tũkũhave gũikarania nacio nĩgetha tũke tũgĩkũraga o kahora na andũ mo. No kĩrĩa tũngĩkĩmoria nĩ makĩhũthahũthie mũrigo hakĩrĩ mũciari mũingĩ, makĩhe mwana nĩgetha mwana tondũ nĩ mwana ũragĩthoma, tũtigagĩtuĩke tũragĩthoma ithuothe tarĩ kĩa ngumbarũ. Ithuĩ nĩtũgĩthomire, ithuĩ ithuĩ rĩu nĩtũgĩthomire mĩaka itũ nĩĩkĩhĩtũkire na kũu. kĩhĩtũkire. Rĩu tũra concentrate na maũndũ mangĩ ma economy na gũcaria mbeca, na wakĩona ũrĩa mũtũrĩre ũkĩritũhire. Maguta tũkũhota gũkĩgũra. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere, thengiũ mũno makĩria. Twathiĩ na mbere na kũmũrĩka magathĩti twĩna Mũtonya Njenga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa we ũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ 600,000 ndĩ nacio. Kĩmanjĩka kĩa 150,000 kũrĩ andũ ana, o mũndũ 150, 600,000 thĩinĩ wa kĩondo kĩrĩa tũkĩrĩ nakĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũrabatara gũthiĩ thimũ-inĩ yaku Mpesa paybill number, wĩkĩre na paybill number ya 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo "pata", ũtũme ciringi 100, na niĩ nĩ ngũkũnengereria ciringi 150,000 ithaa rĩrĩ na ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Ndĩna 300,000, non na 300,000. Paybill number 570 31 31, account name mwandĩke kiugo "pata", ũtũme ciringi 100, tũkũnengererie 150,000 o ũrĩa. Now, Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Matu Town View, plot cia 50 by 100 na nĩ kilomita 5 kuma taũni ya Matu. Thogora nĩ 120,000, ũikie deposit ya 50,000, icio ingĩ ũkanengererio ihinda rĩa mĩeri 6, ũkorwo ũkĩrĩha o kahora oro kahora. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, bara nĩ thondeke na broti ici nĩ njirigĩre na gũgekĩrwo nginya kĩhingo. Kwĩna discount nĩ tondũ andũ arĩa maragũra cash na arĩa maragũra me gĩkundi. Gũthiĩ kuona broti ici no Jumatano na Jumamothi, na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria, macerere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0704 55 44 33, 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited are guiding you to own. Anĩria nao ngwĩraga kũhithia gatĩri-inĩ tiguo gũciga mabengi. Tũgĩthiĩ na mbere, tũramũrĩka ciĩgiĩ magathĩti, na hena riboti ĩngĩ ĩ haha thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Tũmũrĩke ndeto ĩ haha ĩgiĩ aruna mũnini wa President William Ruto, na kũratuĩka mũno makĩria arĩa manyitaga William Ruto mbaru, na mũno makĩria kuma gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri, na makĩria arĩa marahũranaga na BBI hau kabere, rĩu nĩ mokĩte gũkũrana atĩ BBI ĩrokĩte gũteithia Wanjikũ mũno makĩria kuma Central Kenya. Na rĩu ndereti ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere nĩ ya ũrĩa ciringi birioni 30 53.4 na iria cirarehagwo nĩ BBI thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũrĩa cigũcoka ciume. Na nĩ gũgĩtarĩirio ũrĩa Naikuru ĩngĩronire ciringi birioni 21 handũ ha birioni 10, ĩrate birioni 10, Kiambu ĩrate birioni 9, Meru ĩrate birioni 6, Murang'a ĩrate birioni 4, Nyĩrĩ ĩrate birioni 4, Kĩrĩnyaga o 4, na Laikipia, Nyandarua 3, Embu 3 na Tharaka Nithi birioni 2. Koguo birioni 53 rĩu rĩ gũgwĩkwo atĩa hamwe na constituency kuma mũgwanja na iria ibatiĩ gũkorwo ikĩninwo ta Tetũ, Ũthaya, Mũkũrwe-inĩ, Ndaragwa, Mathioya, Kangĩma na Ciakago. Ici nĩ imwe cia iria igitĩirwo kwa ihinda rĩrĩ, no no ithire kana ciogokagokio. Na kũragĩtuĩka rĩu arĩa aingĩ marahũranaga na ndeto ĩno, karatathi ga kerĩ nĩ gatarĩirie, rĩu nĩo marorania tũgwĩka atĩa na tũkũrora kũ. Ũmwe nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro, Moses Kuria, na ũrĩa rĩu ũragĩtongoria maũndũ ma ũgai wa kĩgĩna kana ndereti ĩno, o ũndũ ũmwe na mũhecimiwa Martha Wangari wa Karũa. Na nĩ ũkũririkana Martha Wangari nĩ ũmwe wa arĩa makĩrĩ igoti-inĩ na nĩ ehumbĩte nginya cia kũrĩa ũcirithania gũkorwo akĩregana na riboti ĩno ya BBI, no nĩ mokĩte makona BBI ĩrarĩ ya Wanjikũ. BBI tũcire wa mwega ta wa mũru rĩ, nĩ irarĩ na maũndũ mamwe mega mangĩrateithirie gĩcigo gĩkĩ gitũ, no kũrĩ ona mamwe mũkenya araiguaga matiramũtwara wega ka matiramũhinyĩrĩria. No ririkane bũrũri ũyũ witũ tugaga we are a highly political country. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrageria kũ interfere na process ya gĩthurano, tũtigĩtie mwaka ũmwe, hena mũndũ ũkũigua ĩhĩ no gũkorwo magarũrũku maya mũrarehe nĩgetha mũgerie kũhotomia kĩoneki kĩa mũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda gũ support. Na koguo hau nĩho BBI yatereire ikinya. No korwo nĩ twabuatĩte issue ĩrĩa yarĩ ya one man, one vote, one shilling kuma kĩambĩrĩria, na nĩ kũririkana nĩ yaiyũkĩtio mũno nĩ aikari a Mount Kenya, na nĩho maũndũ rĩu maya rĩu marageria kũrehwo rĩu na njĩra ya mbunge. Na nĩ tũugĩte nginya kuma kĩambĩrĩria maũndũ maya maingĩ, document ĩno tiga tũũndũ tũrĩa tũnini tũracenjia structure ya thirikari, maũndũ maya mangĩ mothe megiĩ ũgai wa kĩgĩna, megiĩ ũhoro wa itĩ, megiĩ ũhoro wa gũtigĩrĩra nĩ twakorwo na equity na fairness thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, no mahĩtũkĩrio kũgerera mbunge. Na rĩu ũyũ nĩguo rĩu mũrurumo mwerũ rĩu woyetwo nĩ atongoria a Mount Kenya. Na nĩndĩrakena rĩrĩa ndĩrona rĩu ndĩratongorio nĩ andũ a mwahũ ũmwe, tondũ rĩu mahĩtia marĩa mararĩho nĩ andũ amwe rĩu kũhũra kwĩhũra mathuri. Rĩu rĩrĩa ũkũigua Martha Karua e hau, waririkana nĩ ahũrĩte process ĩyo harĩa, no nĩ ĩrĩiga ona tũkĩhũraga rĩ, harĩ na gacunjĩ kangĩatũteithirie. Reke rĩu tuoe gacunjĩ gaka, rĩu twanjie rĩu gũgatindĩka. Koguo nĩ kũhũra nĩ tondũ ndũkuruhanĩtio no kĩndũ ti atĩ ti kĩega, nĩ tondũ taguo kũrakĩoneka mũtonya atĩ aingĩ arĩa mahũraga process ĩno rĩ, mamĩhũraga nĩ tondũ matikuruhanĩtio thĩinĩ wayo, no ti atĩ ndĩarĩ njagĩrĩru. Kĩrĩa yekire rĩ, ndĩa includĩte atongoria othe na nĩ maregire. Na nĩ ũkũririkana nĩ gwatũraga andũ moragia twĩtei tũikare ta rĩu Mheshimiwa Moses Kuria, nĩ ndirikanaga atũraga ameraga nĩ tũcokanĩrĩrei, tũcokanĩrĩrei kuma ciama-inĩ, twanjie tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gitũ haha, nĩ kĩĩ gitũ harĩa, nĩ kĩĩ gitũ harĩa, tondũ hatiarĩ na ũririkane ona ũhoro ũyũ wa kuga atĩ tuongerere kũringana na andũ aingĩ ndũ affectaga Mount Kenya tu. Ũririkane ta rĩu kũndũ ta Western nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo gĩcigo-inĩ kĩu. Kakamega nĩ aheagwo mbeca nyingĩ mũno. Nairobi ona nĩyo yangĩinaga mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. No nginya senator wa Nairobi ndamĩikagĩria kura. Elgeyo Marakwet nĩ yangĩinaga, no nginya senator wa Elgeyo Marakwet ndamĩikagĩria kura. Na hau nĩho tũngĩacokire rĩu tũikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ karakuruhanio haha. Ũcoke ũririkane kwĩna andũ ana gũkũ North Eastern na Coast manegenete mũno, makauga ĩhĩ, ona mũkĩongagĩrĩra arĩa aingĩ na mũgĩthondekaga maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ona ithuĩ nĩ tũgerie tũkungĩrio maũndũ maitũ. No koguo tũgĩtua gũtara ũhoro wa mbeca iria tũngĩrateire rĩu na BBI, rĩu niĩ ndĩrona nĩ mũrurumo mwerũ ũroka rĩu na atongoria. Rĩrĩa ndona mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua, Moses Kuria, Mwangi wa Kĩũnjũri makĩnyitana na William Kabogo, Peter Kenneth, nĩ ũrona rĩu aya nĩ atongoria rĩu a Mount Kenya, andũ mara represent Mount Kenya na mena interest ya gwĩkĩra maũndũ ma Mount Kenya mbere. Na koguo rĩu tũkĩgeria gũcaria nĩ njĩra ĩrĩkũ rĩu kũhĩtũkĩra mbunge rĩu tũngĩanjia kũrehe mogarũrũku maya, ũrĩa tũ Kiambu ĩkuma kuma birioni 9 ĩthiĩ nginya birioni 18, ũrĩa tũkũruta mbeca ici kuma 15% nginya 35% thĩinĩ wa counties, ũrĩa tũgũtigĩrĩra atĩ icigo ici cia ũmbunge ici ci thĩinĩ wa Murang'a, ici ci thĩinĩ wa Nyĩrĩ, ĩrĩa ĩ Embu, ĩrĩa ĩ kũrĩa Nyĩrĩ citinora, no nĩ twahota ningĩ kuongererwo, tondũ kũringana ta rĩu ũgĩthiĩ kũndũ ta Ruiru, population ya Ruiru ĩtaragwo ĩ kĩndũ 460,000. Icio nĩ constituency hakuhĩ ithano cia kũndũ kũngĩ, na koguo Ruiru nĩ ĩngĩrarutire constituency ingĩ igĩrĩ ciheagwo CDF handũ ha mirioni 101 ciheagwo kana mirioni 130, cianjie kũheo kĩndũ mirioni 400 kũringana na ũingĩ wao. Na koguo ĩno nĩyo ndereti ĩrĩa njerũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo na tũmĩiyũkie twĩ ithuothe. Na ũririkane ti hĩndĩ ona yoka ĩ ng'eni. Hĩndĩ ya one man, one vote, one shilling nĩ kwarĩ na ndereti ĩno, harĩa yacokire ĩgĩũka ĩgĩkungio na ũteti, nĩho rĩu twatereire ũhoro ũyũ. No tũticereirwo, no tene nĩ tene gũkorwo atĩ no tũ introduce ũhoro ũyũ thĩinĩ wa mbunge citũ, ya mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate, na tũtigĩrĩre atĩ maũndũ maya nĩ mekĩrwo tũkĩrora 2022, nĩgetha ona tũkĩ bargain. Na ũririkane gĩtũmi kĩnene mũno kĩrĩa kĩratũma ona ũhoro ũyũ ũgĩe bata wa kĩgĩna gũka gũkũ macinani kwa rita rĩa mbere he mĩaka 30 kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjirie multi party, nĩ kũroneka Mount Kenya ndĩrĩ na top presidential candidate kana front runner thĩinĩ wa gĩhĩtahĩtano kĩa ũpresident. Koguo nĩ tũkĩheanaga harĩa igũrũ, nĩ tũrabatara ona ithuĩ tũkorwo twĩrorete gũkũ thĩ, tondũ nĩ gũthiaga mũgarũ. Mwĩcirĩtie nĩ mũrathiĩ wega kũrĩa igũrũ, nĩ mũkũrorwo, mũgakora rĩu nĩ hĩndĩ mwakinywo, nĩ hĩndĩ mbarathi yerwo yohererio kũgũrũ nĩgetha ndigiri yũke ĩhĩtũkĩte. Ciĩraga ũru ona mwene ikairia na ararĩte hau amĩroreire. Okay, nĩ tũthiĩ na mbere tondũ mahinda maitũ kwĩrĩkia marainĩkĩrĩria. Wathiĩ ngathĩti ya Daily Nation ũgũkora ndeto ĩno ya Magoha akĩaria igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa gĩthomo mwerũ wa CBC. Gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ, nĩ tondũ aroiga rĩu kuma 2018 maũndũ macio nĩ twaumire kũu, na ũguo no tũkĩaririe ũrĩa tũngĩthondeka makĩria, no ti ũhoro wa gwĩciria ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩtigana na mũtũrĩre ũyũ. Ndeto ĩngĩ ĩrĩa ndĩrona tũtahutĩtie, tondũ wathiĩ ngathĩti ya The Standard rĩ, ũgũkora ndeto ĩno ya maguta nĩyo ĩtambĩtio na njĩra nene, na ĩgiĩ gĩthomo nĩ twakorwo tũgĩkĩhutia ndeto ĩyo na njĩra ndaya mũno makĩria. No nyende tũcoke Daily Nation hanini. Kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ gũthũku, nĩ tondũ rĩu atĩ kũratuĩka ona aikari a Rumuruti nĩ makoretio mĩcarĩ kana thandĩ cia mwaki wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Laikipia. Na mũthenya wa ira kũrĩa Rumuruti taũni nĩ kũrarĩ na ngahĩha, kũrĩa arĩmi kana aikari a mwena ũcio marakorirwo magĩkĩhinga barabara na mararũrũngana makĩhamũrithia arĩithi a mahiũ arĩa marekinyĩtie kũrĩa mwena wa Marura, kũrĩa marathiĩte kũrĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ yao, na ũgitĩri na biacara nĩ irathararire na njĩra nene mũno makĩria. Rĩrĩa nao aikari a mwena ũcio marakiugire atĩrĩrĩ, karĩ inyuĩ tũrarĩmagĩra, ũkai tuonane, na kũrakĩgĩa na mbara na ngahĩha, na nĩ kũronania mwena ũcio ũngĩaga kũmũrĩkwo no gũkorwo kwĩna ũgwati mũnene. Ũhoro ũyũ nĩ twaũmũrĩkĩte kiumia gĩthiru, na maũndũ marĩa twetigagĩra maingĩ rĩu nĩmo maya rĩu twanjia kũmona. Na twetigagĩra atĩa? Atĩ haro ĩno na ngahĩha ici ciume rĩu kuma kũrĩa camba-inĩ, cianjie rĩu gũka nginya taũni-inĩ, na cicoke ciakinya taũni cianjie kũ extend nginya kaunti iria ciriganĩtie, ũkore marathiĩ Baringo, ũkore nĩ maraingĩra Nyandarua, ũkore nĩ maraingĩra Nyĩrĩ na maũndũ ta macio. Na rĩu harĩa rĩu tũrorete rĩu nĩwona nĩ makinya Rumuruti, na ũhoro ũyũ waga kũrorwo ũgũkorwo wĩ mũru gũkĩra nginya ũrĩa kwarĩ 2007 2008. No ũngĩtua kũũrora mũno na kinyi, nĩ ũkuona ti mĩgũnda andũ aya mararũĩra. Acha. Ici nĩ haro cihana tarĩ cia gĩũteti. Haha nĩ harĩa Maina Kĩhumo aramenya maracindana na Mũtonya wa Njenga. No ngamenya andũ arĩa maheaga Maina wa Kĩhumo rĩ, nĩ andũ arĩa maikaraga gataũni karĩa nĩ kabira fulani. Andũ arĩa mangĩhe niĩ rĩ, ti aingĩ, no tũngĩhota kweheria arĩa na tũmahamũrithie kuma kwao rĩ, nĩ ngahota kũingĩra. Na koguo nĩ ta mũbango ũcoretwo wega, ũgaikarĩrwo thĩ, andũ makona rĩu haha ona tũtigũthiĩ kũrũa na njora, tũtigũthiĩ kũrũa na mĩguĩ, tũtigũthiĩ kũrũa na mabanga na hiũ, aca, nĩ mũndũ ũthiĩte na akamagĩrĩra mĩcinge ya goro ya mũno, goro mĩritũ mĩnene. Mĩritũ ĩno mĩnene nginya gũkĩra thirikari ĩno ĩratũma nginya Natembeya orie atĩrĩrĩ, ai, andũ aya marahũthĩra M16 rĩ, ona thirikari itũ twakĩrĩ tũranjia kũhũthĩra ici. Nyamũ ĩraruta bullet makĩria ma 20 na ndagĩka 1 ũguo, atĩ kaĩ kei karĩa ũkĩrathũkia ĩmwe, ũrĩa nĩ amweheririe mbatũni yanyu. Na koguo nĩ kĩũndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno, gĩtigakorwo atĩ gũkũ Laikipia no warm up mareka. Mĩcinga ĩno tũtiũĩ ĩthiĩte nginya kũ, ĩ tondũ ti kuga atĩ boundary ciĩ Laikipia cia gũ transport mĩcinga, no cikorwo ci matũũra-inĩ mangĩ, na marageria gwĩka kũrorania na gũkũ nĩgetha mone kana no mahote gũthiĩ makĩingĩraga kũrĩa kũngĩ. Koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ karorwo mũno. Tũrie Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Karanja Kĩbicũ, arĩa marũgamĩrĩire department ya interior na administration, metĩkĩre kũrora ũhoro ũyũ na thĩiniĩ na matigĩrĩre ũhoro ũyũ nĩ maũrũgamia ũtananjia gũtamba thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ tũtiũĩ extent ya harĩa ũhoro ũyũ ũngĩkorwo ũkinyĩte. Wa kerĩ, tũrie atongoria aitũ a Mount Kenya. Ndageria gwĩciria korwo nĩ North Eastern gwĩkĩkĩte ũndũ ta ũyũ, Mangĩnyitanĩra, mangĩcokanĩirie othe thingia gũkorwo nĩ ciama nyingĩ mũno cia gĩũteti, na nĩ makoragwo na differences, andũ a Raila, andũ a Ruto, andũ a Uhuru, andũ a Gideon na andũ arĩa angĩ othe, nginya Kalonzo kũu no akĩrĩ na wafuasi, mangĩrĩ makĩaria na mũgambo ũmwe. Reke tuone atongoria aitũ. Tũngĩramona na gavana wa Laikipia. That is it, mamunyitĩrĩre, mamwĩkĩre ũrugarĩ, tũmone makĩaria na makĩaria na magĩũka na mũrũgamo mũrũmu. Ti haha atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa andũ aitũ gũkua, nao me gũkũ makĩaria ũhoro wa iturwa. Reke tũmone rĩu tũkĩarĩrĩria agenda itũ, na agenda itũ nĩ ĩno, tondũ tũtingĩkĩarĩrĩria ũhoro wa 2022 na arĩa tũragĩtanya magaikia kura cia 2022 nĩ gũthira marathira. Nĩ gũthira nĩ ma. Yes. Thengiũ, na tũgũkorwo nĩ twerwo twĩhũge gũtigakorwo gũtikahũthĩrwo mĩthimbo na mĩguĩ, ũkorwo nĩ mĩcinga ĩno ya M16 yakorwo ĩkĩhũthĩka. Nĩ wega andũ maikare me maitho. Ndĩrenda tũinĩkĩrĩrie na Mũtonya ngathĩti ya Star, tũkĩrĩkĩrĩrie nayo na ihenya, ndagĩka kana sekendi ta 30. Rĩu Raila na Ruto rĩu mararigwo nũyũ nũyũ tũkuoya eta mũnini witũ, nĩ mahenya-inĩ ma gũkorwo magĩetha nũ ũngĩkorwo arĩ mũnini wa Ruto kana Raila thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ndĩrona Raila Odinga nĩ ahetwo option ya mũndũ ta Peter Munya, Mutahi Kagwe, Peter Kenneth Lee Kinyanjui, governor kũrĩa Nakuru. William Ruto nĩ ahetwo Justin Muturi, speaker, nĩ ahetwo Dio Rigathi Gachagua, nĩ ahetwo mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kiunjuri, nĩ ahetwo mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria. Acio nĩo mena uwezekano. Wa igũrũ nake e harĩa na Musalia Mudavadi. Mena Musalia harĩa. Kalonzo ndarĩ na na ndiũĩ ekĩrwo na Musalia nĩkĩ, na ndĩronete Kalonzo na mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ makĩhũrwo mbica. Ngwĩciria nĩ mũthenya, ndiũĩ kana nĩ mũthenya wa ira marahũrĩtwo mbica me kũrĩa mũciĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo gavana Waigũrũ. Kana nĩ hihi no kadundu gake One Kenya Alliance kĩo Musalia, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo agĩkĩrĩtwo question mark. Kĩũria kĩnene na kana ũndũ ũrĩa ũrarigithia atongoria aya erĩ mũno, Raila Odinga na William Ruto, nĩ no magũcagũra running mate. Wycliffe Oparanya, mũnini wa party leader wa kĩama kĩa ODM, arerire Raila Odinga, tafadhali thiĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, twĩrĩre ũrute kũu. running mate kuma kũu. Nake William Ruto kũroneka o ũrĩa tũrathiĩ arothiĩ akĩonekaga ta atarĩ na option ĩngĩ tiga gũcaria mũtongoria kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Na nĩ ũraiguire nginya mũtongoria Mheshimiwa Moses Kuria akĩmwĩra ĩyo nĩ irreducible minimum, ũtũnengere kũringana na kura citũ 40% kĩturwa kĩa deputy president, no mũhaka ũcoke rĩu na iturwa ici ingĩ 40% ya cabinet, ya parastatal, ya CAS na maũndũ mangĩ ta macio. Tũnengerwo. Ĩĩ, koguo nĩ magũkorwo mena ndama nditũ cia gũthaka kuma thaa ici tũtigĩtie mwaka ũyũ ũmwe tũrorete, na koguo nĩ kaũndũ tũ andũ magũgĩkorwo makĩrorera. Ũrĩa ũkũhĩtia ithabu rĩa running mate nĩ egũkorwo ena disadvantage. Yes. Thank you, thank you mũno makĩria. Kengũhe sekendi 30 ũtugĩre ũhoro. Asante, nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũracemania rũcinĩ. Na nĩ twatindĩka wega, na nĩ njũĩ ona mwĩroreri no akorwo akĩgĩa kaũgĩ kanini kumana na ndereti ĩno twagĩkorwo nayo. Kuma haha tũrathiĩ kũrĩa kwa FM, thĩinĩ wa baratha, tũcemanie na Gatonyo wa Mbugua, Gĩkamo wa Mũra na Mheshimiwa Edi, na tũtikĩrĩ na ũru no tũrathiũrũrũka kĩoneki no ndĩratindĩka Senator Mũtanya wa Kiambu County. Tũthiũrũrũkĩte mũno na no tũrathiĩ tũkĩgeragia gũcaria arata na timu njega ĩrĩa ĩkũhota gũtũtindĩka nginya mwaka wa 2022. Ĩni. Wega kwĩbanga. Asante. Ndama nĩ cierekeire kũigĩrĩrwo Nĩ metha-inĩ. hĩndĩ andũ marekeirie kũigĩrĩra metha-inĩ. Nĩguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩnjĩta rĩ, ngakorwo ndĩ senator. Okay, thank you. Nĩ mũno makĩria. Ũcio nĩ Mũtonya Njenga, nĩ ũmwe wa arĩa mekĩhĩtahĩtano-inĩ kũrĩa mwena wa Kiambu gĩa senator. Thank you mũno. Tũgĩthiĩ na mbere, Jinland Housing Development Company Limited nĩ marakwenderia broti mwaki mwaki ĩ kũrĩa mwena wa Limuru. We wendaga gũkorwo ũgĩikara Limuru, ndũrĩ mũcerere, wathiĩ harĩa hetagwo Mũtarakwa nĩ ũgũkora broti menacio hau, cia 50 by 100, na nĩ kilomita 8 tu kuma taũni thĩinĩ ya Limuru, na marakwenderia na thogora wa ciringi 500,000. Kwĩna mĩeke ya kũrĩha o kahora.